Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agikatia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tafarira eno ni njagiriru kuri mundu o wothe. Twagutia ni tondu wa wira wothe urutikite.
amukira magongona maitu ni tondu wi Ngai. Ni thengio Ngai. Riu ti kuigua turiguaga aingi ni mamuritwo ni ugutwamura ona ithuĩ. Ti kuigua turiguaga aingi mekurathimwo ni uturathimite ona ithuĩ. Nikio twiga ni thengio Ngai. Nikio twiga ni thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nikio twiga ni thengio Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩwe Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Kei tuikare thĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekurathimwo nĩwe. Ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya. Na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ũndeithie rĩu Mwathani na ũhoreri waku. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ ũndathime ona ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya. Na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya. Na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya. Na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ũndeithie rĩu Mwathani na ũhoreri waku. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ
nduĩke mwana waku ma ona niĩ ũndathime ona niĩ ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma ona niĩ ũndathime ona niĩ ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona niĩ ithe witũ ndũkandige tondũ ndagũkaĩra na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona niĩ Mwathani nĩnjiguaga ngĩmekũrathimwo ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ ona niĩ ũndathime ona niĩ ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndeithie rĩu Mwathani na ũhoreri waku nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ ona niĩ ũndathime ona niĩ ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona ũndathime ona niĩ Mwathani nĩnjiguaga ngĩmekũrathimwo ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ. Thank you. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na wĩgocithie na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha tũiga wĩ mũtheru Ngai tũiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi ũrĩ tha gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge ugai na hinya. Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 5:10-51. Hosea cigana? Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, iguani ũhoro ũyũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai, thikĩrĩriai inyuĩ a nyũmba ya Isiraeli, na mũtege matũ inyuĩ a nyũmba ya mũthamaki. Amucira ũyũ nĩ wanyu, tondũ rĩ mũkoretwo mũrĩ mũtego kũu Mizipa, na mũrĩ wambu wa gũtegana yarĩtwo o kũu Taboru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Hosea 5 kwambĩrĩria raini ya mbere. Iguani ũhoro ũyũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai, thikĩrĩriai inyuĩ a nyũmba ya Isiraeli, na mũtege matũ inyuĩ a nyũmba ya mũthamaki. Amucira ũyũ nĩ wanyu. Atĩ cira ũyũ nĩ wao? Athĩnjĩri Ngai. Na wewe nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩ, na onawe ũrĩ mũthĩnjĩri kĩ? Ta thikĩrĩria ũigue, tondũ rĩ mũkoretwo mũrĩ mũtego kũu Mizipa, na mũrĩ wambu wa gũtegana yarĩtwo o kũu Taboru. Uga Ngai ndeithia. Ũthĩnjĩri wakwa ndũgatuĩke wa gũtegana. Ũtungata wakwa ndũgatuĩke wa kwarĩra andũ mĩtego. Ũtuĩke wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa, Ngai ndeithia. Ũthingu wakwa ndũgakorwo ũrĩ wa ũhinga, ũkorwo nĩ wa gũtegana na wa kwarĩra andũ wambu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Uga thutha wakwa, Ngai ndeithia. Ũhonokio wakwa ndũgakorwo nĩ wa gũtegana. Ũtungata wakwa ndũgakorwo nĩ wa gũtegana. Ũruti wa wĩra wakwa nyũmba-inĩ ya Ngai ndũgakorwo nĩ wa gũtegana, kana wa kwarĩra andũ mĩtego, kana wa kwarĩra andũ wambu. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Kwĩrutanĩria gwaku reke gũtigakorwo kana gũtuĩke nĩ gwa gũtega, nĩ gwa gũtegana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũkoretwo mũrĩ na mĩtego wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ arĩithi ndĩrarĩria, nĩ athĩnjĩri ndĩrarĩria, ona athamaki arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri marĩa mekũraihu na ithuĩ. Ũthĩnjĩri wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana. Ũthamaki wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana. Ũtongoria wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana. Ũthingu wanyu na ũtheru wanyu ũrĩa mũkĩrĩmaga mwĩ naguo nĩ wa gũtegana. Na mĩtego nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Andũ arĩa mathiaga gũtega gĩthaka-inĩ mathiaga gũtega nĩgetha mone gĩa kũrĩa, kana magĩtega nyamũ njũru iria iramathũkĩria irio ciao kana mahiũ mao. No ithuĩ tũrategana nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nyũmba-inĩ ya Ngai. Noguo tiguo Ngai witũ athanĩte. Ngai witũ athanĩte ũhoro wa kwamba kũmathia ũthingu na ũtheru, no ti ũthingu wa kũgucĩrĩria ũrĩa tũgũthomaga ũhoro waguo thĩinĩ wa Isaia 58 thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ rũcinĩ. Ũtheru wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana. Maithori manyu nĩ makũhĩngĩca andũ. Maithori marĩa mũraita kĩgongona-inĩ mũgĩtua nĩ Ngai wa Isiraeli mũratungata, kana mwĩna ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ gũtegana mũrategana.
Bwana asifiwe sana. Uri mutumia maithori macio maratega arume, uri muthuri maithori macio maratega andwaka, o uri na uri utarie maithori maria uraita reke matigatuike ma gutegana. Mwathani arogocwo. Utume andu mone wi muthaithi Ngai muno, wi muhunjia muno, no ni gutegana ureka atia? Ni gutegana ureka atia? Athinjiri Ngai aria mwikuo ni inyue ndirariria muthenya wa umuthi, aria mari mitambo-ini, aria mari online na aria turi guku, tondu ithuothe ni tutuitwo ariithi na athinjiri Ngai ni thiini wa ibuku ria kuguuririo. Tondu ni utuitwo wa thirito ya athinjiri Ngai, reke utungata waku ndugatuike wa gutegana. Mwathani arogocwo. Utungata waku ndugatuike wa gwika atia? Nduge na hinya. Uga Ngai ndeithia. Utungata wakwa na uhonokio wakwa ndugatuike wa gutegana. Mwathani arogocwo. Uthaka ucio waku wi naguo ndugatuike wa gutegana. Urungaro ucio waku wi naguo ndugatuike wa gutegana. Indo irio hetwo ni Ngai itigatuike cia gutegana. Mwathani arogocwo. Matharaita maria hetwo ni Ngai matigatuike ma gutegana kana makwarira andu wabu, tondu wina level, tondu wina scale, tondu wina ritwa ritigatuike ria gutegana. Mwathani arogocwo. Tara mundu ucio muriganitio mwire ni waigua we. Na kai ni ndividegai. Ni ndukundega. Na tigukurega kwa wendo, tondu ndona mwambia kuinama warora no muriganitie. Ni mutego. Bwana asifiwe sana. Ni he kigo gia giko gitangicenjeka. Ni moyo uguo. Riu ndoiga kuregwo ti uriganie na mundu wendaga na ndarakwenda mwetwerwo tutikaregane. Ni gutega. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ndona ure mwambia kuroria maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao arĩa aregi watho-rĩ nĩ gũkirĩrĩria makirĩrĩirie gũtonya ũragani-inĩ, no niĩ nĩ niĩ wa kũmakania othe. Nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkania andũ ũhoro wa kwagarara maathani ma Ngai. No niĩ andũ arĩa ndĩrakania ũhoro wa kwagarara uge wa Ngai no ndĩrarĩra mĩtego. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mwĩra nĩ wona ũguo ũhana. Exactly. No hingĩre gĩthũngũ hanini. Ũguo nĩguo Ngai aha. Ndukende kũgũithia mũndũ ũcio, tondu ũguo nĩguo Ngai aha. Ũguo nĩguo Ngai witũ atarie. Ndukende kũmũigĩra mũtego mũru. Ndukende kwananga ũnyinyi wa airĩtu aya. Ndukende kwananga atumia aya na athuri aya na anake aya, tondu nĩ mũhano wa Ngai ũrenda gũthũkangia. Mwathani arogocwo. Ndukende gũthũkia kana kũigĩra andũ mũtego ũtagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ndoraga ngona ta ingĩrĩ mũici. Tiga nĩ Ngai kũhono. Nĩ ndaiyĩte cuba cia mũtumia wĩtagwo nyina wa ndege mũrata wa Njũgũna. Na ndaiyĩte na ngacihitha biũ. Nonaga mũici ũrĩa aiyaga kĩndũ na akahitha. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ndahĩtirie. Okire gũcietha harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ kĩrĩa kĩamũnyitire na ngĩtwarwo cero Gĩthũngũri. Ĩyo yarĩ ya ũici. Tiga rĩu tũranyitwo tũgatwarwo ciohoro wa ma. Ĩyo yarĩ ya kĩ? Ndaiyĩte cuba ciarĩ nyingĩ mũno cia njohi. Rĩu kwĩ hĩndĩ cuba na ndebe magũrũkĩtie ciana. Ndiũ kana kwanyu. Nĩmokaga kwanyu. Njĩrai mũndũ ũtarĩ waiya cuba. Rĩu niĩ gwitũ gũtiakĩrĩ cu. No kwa neighbor nĩ kwa. Wendaga njĩke atĩa? Na mwana mũgĩ no mũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngĩthiĩ ngĩkĩiya cuba hakuhĩ mathandũkũ matatũ. Na mũthuri wake rĩ andĩkĩtwo nĩ Hinga rĩ chef, senior chef wa Hinga ũyũ ũmwe. Ũguo kũu njohi ndĩaga na cuba itiekaga atĩa?
no niĩ rĩ to ciagĩikarĩte hau ikũmbĩ nĩ ndathiaga ngaciona rũciũ oke ndeciragia itire nawe na cuba na ndebe nĩ agereire kĩ Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo kwanyu gũtirĩ na cuba githĩ ti woe ya neighbor haya nginya no mwĩbe ego Samuel eretĩkia na hinya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ngĩia cuba icio na ngĩendia no ona mũgũri rĩ anjũririe atĩrĩrĩ na nĩ mũhunjia mũnene mũno na agũraga indo cia nĩ twahonokire raini njio yothe nĩ yahonokirio nĩ Ngai mwega Ngai ũtũkũraga na njĩtĩkagia ingĩarĩ mũici tondũ wa rĩrĩ ũrĩa ndahithĩte cuba icio na ũrĩa ndaciyĩte no nĩ harĩ style ũiyaga kĩndũ nayo ũkona haha ona ti ũgĩ wakawa nĩ wĩra ũngĩruta ũkĩheo chance no Ngai ndangĩtũhe chance ya kũiya Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ndatwarire cuba ici agũrĩ anjũririe atĩrĩrĩ na cuba ici mũhunjia rĩ no igua ranjĩta atĩa tondũ ndambirie ndĩrĩ o kamũndũ kanini we ngwĩciria ndarĩ ona ũgĩ wa kĩgongona cuba ici mũhunjia rĩ nĩ cianyu ngĩmwĩra ici ma nĩ cia baba ici ma nĩ ciao kwĩhĩta na mahe gũtirĩ mũndũ utagerete hau ona nyina wa Rogers nĩ njũĩ mwathani arogocwo kũrĩa tũmaũndũ tũrĩa ũririkana ũkona nĩ Ngai wa gũkũũri ona Jesũ wa Mwangi kũrĩa tũmaũndũ tũrĩa ũgeragĩra ũkona na haha nĩ Ngai wa nduti Bwana asifiwe sana tondũ nĩ akĩnyitithirie rĩ na ngĩtwarwo Gĩthũngũri rĩ rĩu meranaga atĩrĩ na hau thĩinĩ na ndaigua ũyũ ti mũici rĩu tũkũmũmakia na ndakaiya rĩ ndathire ndiũĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩo magĩtagwo OCPD kana nĩ OCS mimi sijui nĩ tene mũno ngwĩciria ndarĩ kĩndũ class 2 kana 3 no ndaiyaga nĩgetha aya marĩ ũmenye ngĩiyaga atĩ nĩgetha mona maraihĩte ũguo kũngĩona mĩanga nĩ ya kũiyĩrwo ndũma cia kwenjerwo cienda ciene na Ngai agatigwo arĩ onga nĩ kũrĩ ciana ireragwo na indo icio ũguo mũkarĩma ndũma nyingĩ na mũkarĩma marigũ maingĩ tondũ kũrĩ mwana ũgũka gũtua marigũ macio atarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩ na wamuona ti ũmũteme guoko Bwana asifiwe sana. Mũthigari ũcio ndikĩmwĩta mũthigari anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka kũiya we ũkũiyaga nĩkĩ mugaga atĩ nĩ Shetani ameningiri nĩ Shetani ũkũnyingĩrĩire ndenda gũkwĩra ndekirwo atĩ gaka gagĩikũrũkio hani tũboko twa mũthigari ndiahũrirwo tũboko tũingĩ nĩ tũboko tũigana andũ angĩ marabatara tũboko tũnini marũgame Bwana asifiwe sana ndianaiya kĩndũ kĩa mũndũ hĩndĩ ĩngĩ ngĩmenya ũngĩtwarwo borithi ũiyĩte cuba mũndũ arutagwo gathurwa rĩa kahũrwo tũboko tũigana na ũgakanio kũ Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre tũtikanaigĩre andũ mũtego wa maũndũ matiganĩte. Mũtumia ũcio no cuba nĩ ciake eraga mũthigari ũyũ ndingĩenda ũhwo ũyũ nĩ mũhunjia wakwa ũyũ nĩ mwana wa no nginya ndĩmũrehe gũkũ nĩgetha ndĩmũrũnge ndarĩ na mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ nyonaga ndarĩ na kĩ no ira wa ma nĩ atĩrĩrĩ ndaikarire mwaka mũgima itarĩ ndamũgeithia ona kanitha-inĩ nĩ ndamũtemaga ngĩhunjia no ngĩona atumia aingĩ araihu airũ no wĩcirie nĩ arata na tiara Ngai arotuohora mwathani arogocwo tondũ tokorwo nĩ kũrũngwo ũreka atĩa ũtuaga cira ũtarĩ na ũndũ ũthugundĩire ngoro-inĩ ũrĩ mũũru kana ũrĩ mwega. Mĩtego ĩrĩa mũigĩirwo Ngai witũ aromũtegũrĩra mĩtego ĩrĩa yothe ĩigĩtwo nĩ tondũ wanyu Ngai witũ aromũtegũrĩra mĩtego ĩyo yothe nĩgetha mũhote gũtoria wambu ũrĩa wĩ mbere yanyu. Mwathani arogocwo. Kũrũnga nĩ kũrĩ ruo na nĩ kũrĩ thĩna na nĩ kũrĩ andũ ũgeragia kũrũnga no matingĩrũnge nĩ kũrĩ andũ ũgeragia kwarĩria no matingĩ tondũ mena matũ ma kũigua no matiraigua na mena maitho ma kuona na matirona. No ũngĩarĩrio ũtuĩke wa kũigua cokeria Ngai ngatho.
Bwana asifiwe sana. Nawe ũngĩtarwo tuĩka wa gũtarĩka, ũngĩtuĩka wa kwarĩrio tuĩka wa gũthikĩrĩ, tondũ ndũratarwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩgetha ũhote kũrũga mĩtego ĩno yothe ĩrĩa ũigĩirwo nĩ Saitani. Ngai arogũtegũrĩra mĩtego yothe mĩũru. Ngai arokwehereria ũru wothe ũrĩa ũigĩtwo mbere yaku ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ aregi watho rĩ, no gũkirĩrĩria marakirĩrĩria gũtonya ũragani-inĩ. Watho ũrĩa ũroinwo nĩ wa ndũkanoragane, na kũragana no kũreka atĩa? Nĩtũratwarana. Watho ũrĩa ũroinwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wa ndũkanoragane. No andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti na arĩa marĩ guoko kũraihu no maroragana. Ũguo watho ũyũ no gũkirĩrĩria ũrakirĩrĩria kũgĩa na hinya. Na nĩgetha ũnyitũkio rĩ, nĩ mĩtego ĩrambwo. Ngai arogũtegũrĩra mĩtego yothe ĩrambwo igũrũ rĩaku nĩgetha ũragwo. Mĩtego yothe ĩrambwo igũrũ rĩaku nĩgetha ũninwo. Ngai aronjehereria mĩtego yothe ĩrambwo igũrũ rĩakwa nĩgetha haraganio. Ngai arokwehereria mĩtego yothe ona ya nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ marakirĩrĩria o gũtonya ũragani-inĩ, marakirĩrĩria o kuna tumathani ma Ngai. Andũ no gũcera maracera makirĩrĩirie, makĩgeria gũtega andũ a Ngai nĩgetha mamanyitũkie. No we ndũkũnyitĩkana, ciana ciaku itikũnyitĩkana. Mwathani arogocwo. Nawe warũngwo ndũkaigue, tondũ toko nĩ cuba ciana wĩkĩte atĩa? Na nĩ kũrũngwo ũrarũngwo na ũrona no ũrure. Bwana asifiwe sana. Onokio-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. aratakwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ mũnjũ. Nĩũngĩrira Aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩũngĩrira Aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩũngĩrira Aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩũngĩrira Aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca
nenie ndetwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira tondũ nenie ndetwarire nĩũngĩrira tondũ nenie aratakwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩmũthia nĩũngĩrira tondũ nenie ndetwarire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tagaithi ucio mũriganĩtie high five o ikarĩte thĩ ũmwĩre niĩ ndingĩrira ona mĩtego ya ingĩha niĩ ndĩkũnyitũkia. Bwana asifiwe sana. Na tũtigũtonya ũragani-inĩ, tũtigũtonya ũninani-inĩ, tũtikũraga iheo, tũtikũraga ũtungata, tũtikũraga ũini, tũtirĩ kĩndũ tũkũraga ona kĩgĩa kũgocithia. Bwana asifiwe sana. Ũragani-inĩ ũrĩa andũ matonyete thĩinĩ waguo nĩ tũkũgeria kwanĩrĩra mũno na kũmakania mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ matonyete roho-inĩ wa kũragana, roho-inĩ wa kũninana, roho-inĩ wa gũthĩnania. Mwathani arogocwo. No tũgũthiĩ na mbere gũkana tondũ komaroiga no niĩ nĩ niĩ wa kũmakania kĩ? Nĩ niĩ wa kũmakania kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũthurĩtwo ũkananie maũndũ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa laini ya gatatũ na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4 laini ya gatatũ. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Efiraimu ningĩ ndikĩhithĩtwo Isiraeli. Efiraimu no arĩ mũriũ wao wa Joseph. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Efiraimu ningĩ ndikĩhithĩtwo. Amwe Efiraimu rĩ rĩu nĩ ũhũrĩte maraya nake Isiraeli nĩ gũthũka athũke. Ciĩko ciao rĩ itingĩreka magarũrũkĩre Ngai wao, tondũ thuti cia kwĩrirĩria ũmaraya i thĩinĩ wao na matiũĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Thuti cia kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira i thĩinĩ wao, thuti cia kwĩrirĩria maũndũ ma gũtegana i thĩinĩ na matiũĩ Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona mwĩgerero wa ngoro wa Isiraeli nĩ umbũraga ũhoro wake o ũthiũ-inĩ wake. Nĩkĩo Isiraeli na Efiraimu makahĩngwo wĩhia-inĩ wao, ona Juda nake agakĩhĩngwo o hamwe. Reke tũthome nginya raini ya 6 na ya 7. Nao nĩ magathiĩ na ndũũru ciao cia mbũri ona ndũũru ciao cia ng'ombe magacarie Jehova. Mwathani arogocwo. No matikamuona nĩeheretie. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũgũtirikwo nĩ andũ, kwĩ hĩndĩ ũkweherio rata-inĩ nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ Mũisiraeli athũkĩte gũthũka, ciĩko ciake itingĩreka aigue, waganu wake ndũngĩreka aigue. Mwathani arogocwo. Mwĩgerero wake wa ngoro ndũngĩreka acenjie, muonere wake wa maũndũ ndũngĩreka agarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mahĩngĩtwo o wĩhia-inĩ wao wa kwĩyendera, wĩhia-inĩ wao wa mwĩyendero wao, ũkamahĩnga ũkamanyitũkia. Mĩtego ĩrĩa mambĩte nĩwe manyitĩtie. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ ma Ngai,
nao nĩ magathiĩ na ndũũru cia mbũri. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkamake, nĩ ndũũru cia mbũri gũthiĩ. Ndũkanamake, nĩ ũtonga gũthiĩ. Ngai nĩ acokagia ũtonga ta kũbucia kwa ritho. Na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũrĩa warĩ na Ayubu. Kĩndũ gĩothe kĩorĩte, mathaa na mahinda, Ayubu nĩ arĩhi. Ndĩronire ndĩmũhe wĩra, ndĩmũkomishoni, ndĩmũtũme mĩgũnda-inĩ, to kwĩ hĩndĩ gũkinyai gũke mũndũ ũtoĩ gĩthirĩ. Kwĩ hĩndĩ guokire mũthamaki ũtoĩ njucu, na nĩ ũgwati. Na koiga indo ici ciarĩ ciakwa, kana indo ici ciarĩ citũ. Na indo iria ndĩ nacio, kĩndũ 75% nĩ cia kanitha. Mwathani arogocwo. Mĩgũnda ĩrĩa ndĩ nayo, kĩndũ 75% iheanĩtwo nĩ ariũ na arĩ a ithe witũ ya kwa makanitha. Gũkĩrĩ mũndũ ũgoka rũciũ ũtarĩ na ũira, na ndakwĩra andũ nĩ mamakire maigua atĩ guokire mũthamaki ũtarĩ waigua Jusufu, ona ũtarĩ weka atĩa wamuona. Gũke mũndũ ũngĩ na ikarĩre gĩtĩ nowe mũthĩgi. Bwana asifiwe sana. No ũgaĩte wĩra ta mũthĩnjĩri Ngai kana ta mũrĩithi, egũka akore kĩgongona kĩrũgame. Haleluya. Njũgũna nake ageciria indo nĩ cia mũrũ wa nyina akore nĩ cia kani. Mũtumia ageciria indo nĩ cia mũthuri akore indo nĩ cia kani. Bwana asifiwe sana. Nikĩo nĩ wega kwĩhĩka wĩna mĩaka mĩnyinyi, tondũ he mĩaka ĩgũkinya ona ndageria kwĩgarũra ne. Mwathani arogocwo. Ta ingĩkinyia mĩaka 80 ndingĩhota gwathana. No tondũ ndĩrahota gwĩthaguta nĩ mũgũmũtũmanga andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa kũgitĩra kĩrĩa gĩkĩanga, kũgitĩra kĩrĩa gĩkĩanga. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya wa Ngai nĩ tũhetwo mahinda marĩa tũrarũgama kĩgongona-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Johana angĩkorwo nake nĩ akũrire kĩgongona-inĩ arũgamagio thĩinĩ wa kanitha wa Efeso, anyitĩrĩirwo nĩ Luka mwena ũyũ na atũmwo arĩa matigarĩte, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ona ndaririkana kũndũ arĩ gĩthima-inĩ kĩa Patimo, ona ndaririkanaga kũndũ ekĩtwo ũru, arũgamĩrire andũ, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete. Ũguo hĩndĩ ya gũkũra wende kana ndwenda no ĩgũki, no ĩgwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Ndũũru cia mbũri ona ingĩthiĩ itikanakũmakie. Indo irĩ moko nĩ kũrĩ mũciĩkaga atĩa? Nĩ kũrĩ mũciĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũũru cia ng'ombe ona ũngĩgatunywo itikanakũmakie. No kĩrĩa gĩkĩa Ngai reke ikĩgocithie, kĩrĩa gĩgĩa kĩgongona kĩgocithie kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ magathiĩ na ndũũru ciao cia mbũri ona ndũũru cia ng'ombe magacarie Jehova, no matikamuona, nĩ eherete harĩo. Kĩrĩa kuoya gĩtarĩ gĩaku Jehova nĩ akwehere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndĩciragia rĩmwe njikarĩte ũguo, nĩ mũndũ nĩ eciragia ũgeka mathabu ma rĩrĩ, ũkomete toro ũtarokĩra, ũgakora kahũra nĩwe ũkũinithagia haha, akerwo thenga we gũkũ ndũbatiĩ gwĩka atĩa. Ngona ta ingĩamba gũkĩra njuge ĩhĩ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani, rekei andũ othe matungate ũrĩa Ngai arĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo maũndũ mangĩ meciria magima magũteng'eragia gwĩka maũndũ mamwe. Na wakorwo wĩ haha wĩ mũthuri na nduorotete tũindo twaku twa mũtumia orota, na kĩrĩa gĩa kanitha ũrehete nenete, wakorwo wĩna sadaka wĩigĩte atĩ na karatathi wohete na kamũnyorere, ehe ndĩyohorere. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩkĩa Ngai nĩ kĩnengerwo kĩ? Indo iria cia Ngai nĩ inengerwo na nĩ Jesũ woigire. Andũ magĩthiĩ kũrĩ Jesũ Kristo atĩ nĩgetha mamũgerie, makĩmũria ciũria ikĩũranio, na nĩ wega tũrutagĩre Kaisari igoti. Nĩ ũkuona tarĩ wega mũthamaki, na ithuĩ tũkĩrĩ ahonoku, ithuĩ nĩ ithuĩ athuri a kanitha. Jesũ akĩmetia ciringi, akĩmũria mũhiano ũyũ nĩ wao, makiuga nĩ wa Kaisari.
mũrũ wa Ngai akĩaria na thauti and authority. Kaisari anengerwo indo na Ngai anengerwo indo. Kĩrĩa anengeretwo nĩ andũ gĩkĩa Ngai gĩtingĩtuĩka gĩakwa. Ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, Mwathani arogocwo, gĩtingĩtuĩka kĩ? Gĩtingĩtuĩka gĩakwa. Ndũru cia ng'ombe na cia mbũri iria nengeretwo nĩ andũ a Ngai itingĩtuĩka cia kũhũnia nyũmba ya nding'ori, ona itingĩtuĩka cia kũhũnia nyũmba ya gĩthire. Si cia Ngai nĩ cia Nga. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩte nĩ ũraigua we? Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. He kĩbungo ndĩrenda ũinĩre mũndũ ũcio mũroranĩte na ũrũgame. Na tambo mwĩre ndĩrona tarĩ we ũrerwo we. Mwĩre ndĩrona tarĩ we ũrarĩrio nĩ kĩbungo gĩkĩ. Ta mwĩre atĩrĩrĩ, nĩwe ũrarĩrio we. Mwĩre na hinya nĩwe ũrarĩrio we. Andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. tathiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ndakũrehera ndũmĩrĩri njega. Wakorwo ũiyũrĩtwo nĩ Roho wa Ngai ndũkae kũgarũrũka na ndũkae kũgarũra kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩgũkũnina, tondũ nĩ mwaki. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, werorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ iri, kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ciana cia baba nĩ tũine
bo twina kimako tondå nä gå tuania mwaki å kirie gå itĩka ngaigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩia ũrĩa weirie na mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma roho kwamũra ngũigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na mũku ngaigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na muku ngaigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngaigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Saitani akerwo nĩ yũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake erorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ giri ngaigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩia ũrĩa weirie na mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma roho kwamũra ngaigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako onduro nĩ gũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka ngaigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngaigua na matũnie na
ungana na maithoni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũũraine na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine na inyuĩ ciana cia matu-inĩ wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine na inyuĩ ciana cia ũhonokio wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngaigana matunie na ngona na maithoni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngaiguana matũnie na ngona na maithoni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine na inyuĩ ciana cia igongona rĩa Jesũ mũikare mwĩkũũraine na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine na inyuĩ ciana cia ũhonokio wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngaiguana matũnie na ngona na maithoni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine tũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie na mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩtie hinya roho kwamũra ngaiguana matũnie na ngona na maithoni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũũraine Amen, amen. Kei tũikare thĩ rĩu ndũngĩcũnga narua nĩ tũgũkorwo twathianga tondũ ndigũkwĩra tũgũkinyia hau to wendaga kũigua tũgũkinyia hau thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie wega na ũnyite nĩ kũgarũka magarũkĩte Jehova na wara toiga ũguo Mwathani arogocwo mũndũ ũgarũkĩte Jehova na wara ndũngĩmũtaũkwo na ndũngĩmũme rekei tũtwarane mũndũ ũgarũkĩte Jehova na wara na ũrĩa ng'ũrũ ndũngĩmũtaũkwo tondũ akoragwo ahana o mũkebe ũrĩa wa maguta ma kimbo kana ma kacuku nĩ marĩkũ marĩ kuo rĩu ma Elianto maguta ma mũthemba mũkebe ũcio no ngĩthira maguta rĩtwa no ngarĩgĩthengaga rĩtikaga atĩa nĩ kũrĩ andũ magarũkĩte Jehova no mũtirĩ mũrataũkwo na mũtirĩ mũramenya
atĩ nĩ kũgarũka magarũkĩte Jehova na wara tondũ wa gũciara ciana itariĩ ta kĩruka gĩtowaine na Ngai. Ugai ameni. Tathikĩrĩria ũigue atĩ nako karũgamo-inĩ ka mweri nĩrĩo makahukio, o ene hamwe na mĩgũnda. Atĩ karũgamo-inĩ ka mweri nĩko makahukio, no kũhukio hamwe na rĩtwa rĩaku, ũkũhukio hamwe na taito ciaku, ũkũhukio hamwe na ũtonga waku, tondũ nĩ Jehova oro. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova oreka atĩa? Karũgamo-inĩ ka mweri nĩ kuuga atĩa? Riũa rĩtiaraga ũtukũ, tiga nĩ mabũrũri marĩa mathaa magĩkoragwo rĩngĩ me mbere kana me thutha. Tondũ arĩa makoragwo mũno mũno bũrũri-inĩ wa Ireland, arĩa twaragia nao mũno, nĩ manjĩraga nĩ thaa 3 cia ũtukũ no nĩ riũa ndĩrota nja, tondũ thĩna yothe nĩ ya Jehova, ona indo iria irĩ kuo. Ta rĩu nĩ mũronire thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ithenya-inĩ rĩa kũingĩra thaa 9:30 nyingĩraga thaa 10:30, tondũ mathaa kũrĩa Amerika nĩ mathiaga mbere na mangĩ magathiĩ thutha. Rĩu bataraga kũmenyithio, tondũ niĩ tikuo ngĩikara, nĩ kwĩrwo ithaa-rĩ rĩracokire thutha, rĩu handũ ha kũingĩra thaa 9-rĩ ũrĩingĩraga thaa 10, kana nĩ rĩrathire mbere ũrĩingĩraga thaa 10. Mathaa kũu nĩ mekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Thĩno yothe nĩ ya Ngai na indo iria irĩ kuo. Karũgamo-inĩ ka mweri nĩko Ngai egũconora andũ arĩa, haleluya, andũ arĩa marutĩte wĩra wa wara wa kũhĩtithia rũũru rwa Kristo. Karũgamo-inĩ gakĩ ũguo nĩ andũ othe makĩonage ihinda rĩa kwambatĩrio, maitho mothe nĩ marona. Na rĩrĩa wathiĩ kwambatĩra wakinya harĩa gacũmbĩrĩ, nĩguo nake Saitani eharagĩrĩria gũkũharũrũkia. No ndwĩharũrũka, ũgũthiĩ na mbere na kwambata na kwambata na kwambata. Nake mũndũ wa gũka na wara ũtũũro-inĩ waku, Bwana asifiwe sana, na agaciara ciana citonyaine na kĩruka kĩrĩa gĩtowaine na Ngai. Karũgamo-inĩ ka mweri nĩrĩo makahukio, o ene hamwe na mĩgũnda. Mĩgũnda yao nĩ kuuga nginya na ũtonga ũrĩa ũrĩ wao. Ũtonga wothe ndĩyoneire na wara thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkũhukio mũthenya barigici. Ũtonga wothe ngũhenetie niĩ ngagũtunya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ihinda rĩa kũharũrũkio rĩakinya no ũkũharũrũ. Ihinda rĩakinya rĩa kũharũrũkio no ũgwĩka atĩa? No nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngocaga Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ ndakareka ndĩmũtunye indo cianyu na njĩra ya wara, na ndĩmũhenie nĩgetha ndĩe na nyue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa andũ aya makahukio andũ othe meroreire. Ndũgatungate Ngai na njĩra ya wara, ndũgatungate Ngai na njĩra ya ũhinga, ndũgatunye kĩrĩndĩ gĩkĩ indo ciake. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũmwe ndahete chance gũkũ, twarĩkagia kanitha nake akarũgama harĩa mũrango-inĩ, nĩ mũkĩhotheire bishofu, nĩ mũreciria ndĩaga mahiga. Mwarĩ o gũkũ ona kahũra nĩ amũhotheire, ndangĩagũkorwo nĩ aneanĩte igana, ona wetha mweri ndũngĩagũkorwo nĩ amũnete kĩa merĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe wa wara nĩ ũgũthengio nĩ Ngai, nĩ ũgũthengio nĩ atinie, nĩ ndiĩgũmagĩra. He wĩra wakwa ũrathũkio? Nĩ atirĩ wĩra wakwa ũrathũkio. By the way, wĩra wakwa ndĩũroraga na maitho merĩ. Wĩra wa Ngai nĩ gũtuo nduĩtwo mũrori. Ũngĩagarara ũrute na njĩra ya wara nĩ thĩna waku.
Thursday nĩguo ahũrire thimũ akĩnjĩra kaĩ dadi warakarire tondũ hingũraga kanitha mũndũ ũrĩa woka kũinithia kanitha agetia mbeca harĩa nja andũ nĩ matindehagĩra sadaka ngamba nĩ mbeũ ĩrĩa wahandire reke kũrange o mbeũ ĩrĩa wekire atĩa aranjĩra ndũgĩkinyithie magũrũ gũkũ itũra rĩarĩ mũrue ndamwĩra mũrũ wa ithe witũ Bwana asifiwe o kũu no kuo wangereire ngero ndwĩkoma kaburi-inĩ ndwĩkoma na ndũkanegũmĩre na ndũkanerirĩrie kũrĩhĩrio wĩrirĩrie andũ othe makorwo marĩ arathimĩku na marĩega mwathani arogocwo nĩgetha tũkona umenye twĩ haha nĩgetha tũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Job ndũkanakene rĩrĩa thũ yaku ĩrarĩhio tondũ ũngĩmĩkenerera na ũhũre rũhĩ ũndũ ũcio wahota kuma harĩ we ũgũcokere. Ngai ũyũ nĩ Ngai kĩriga ndũkanakene. Bwana asifiwe sana. Tarĩu gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩte thimũ na ng'ania nĩ arangombire 200 na ndĩramuona atarĩ wĩra rĩu nĩ thĩna waku tondũ mũgĩkombana nĩ ndiarĩ kĩ nĩ wanyonete hau ngĩandĩka agreement we ona no ngũrie mwetanagĩria kũ tondũ gũkũ ti cairoko gũkũ nĩ kani ĩno nĩ cairoko ĩtagwo atĩa ngĩkombanagĩra mbeca ĩno nĩ sako rĩu nĩ thĩna rĩu tiga kũndehera mateta tondũ ũgĩtio niĩ ndiarĩho no tige kũnguithia mũrigo ndĩna maũndũ maingĩ mũno ma kũhoera rĩu ngũhoere ũcokerio 200 no ũyũ macio no gwĩtia waneo na wagarega kũneo wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua kĩ atĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha wakorwo nĩ ũrakombetwo nĩ thĩna nĩ mwaigua andũ a Ngai nyino ngagũkombete nyine ngũkombete nyona rĩrĩa ndabatara kanyamũ rĩ hothithagia maita macio no ngĩkĩgĩra Bwana asifiwe sana to ngũkwĩra nĩ cia mwatha tuonaga maũndũ maingĩ na Ngai agatigwo arĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũiganĩre nĩ tondũ wa mwatha nĩ 200 rĩu megũtũma ũtinde hau ũkĩrĩra kana 50 rĩu tũkũrĩrithie ũtwĩte mahoya gwatanĩro gwaku mũciĩ-inĩ tondũ nĩratunyirwo 200 nĩ thĩna waku. Ithe ndirũgamaga haha ngamwĩra ũngĩenda gũtũria ũcirika mwega tigai gũkombana nĩ ndanamwĩra ithe ndimũkanĩtie tiga ũka kũngomba tauni no ngĩũka kũngomba ndingĩgũkombera ona ũngĩtinda hau ũkĩrĩra ona ndĩna ngiri nĩũĩ nĩkĩ tondũ na mawĩra maingĩ mũno ma kũruta na mbeca icio ndigũcokanagĩria sadaka ngũkombere hena inyuĩ mũtioka mũno tenda ndingombera na nĩwe ũrarĩa wĩ wiki ingĩkone no Ngai agĩathanire no menye Ngai ndathanaga mũndũ akombanĩre Ngai athanaga mũndũ ahea Ngai ũcio wagwathana ũkombanĩre ti wa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ kũrĩ mũthuri twarutaga wĩra nake gwake gwaku kwao gwakuagwo o thutha wa mĩeri ĩigana rĩu nĩ agĩtũcokanagĩrĩria na arĩraga maithori biũ arabu nĩ mũthuri mũtungu mũirũ wa gũkũ gwĩ thamaki na no ũrĩa moĩ kũrĩra na gũcakaya rĩu wabici gũtiaikarĩkaga na to tũikaraga wabici yaroranĩte na yake nĩ ndambaga kũmenya ũmũthĩ no kũrĩhothithia tondũ ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩake kĩa wabici tũkĩreherwo cai nĩ arĩa matũrugagĩra cai wonaga areherwo cai akaũtindĩka ũguo na thamos ona arĩ igũrũ rĩakwa hanini arĩ mũnene we hanini no acio nĩ andũ angĩ bandi maheo kaũnene kani agatuĩka nĩwe mwene kĩ tweragwo nĩ baba wa njũgũ na metagwo mũthũngũ nĩ anjũrĩtie nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo
ati arakinya wira-ini uritie kana uretio ni gito no we ungiurio kwanyu wira-ini ni kuri andu agithemba kiu atingĩingĩra harĩ bishop nĩ agweta nĩ anjũrĩtie ũrĩa ndĩ na ciana cigana cia kĩro rĩu we ngũka gũkũgweta we niĩ ngũka kũruta wĩra ũrĩa Ngai ahe. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtikaraga mũno tũngĩkageithania na inyuĩ hacoke mũndũ wa kwenda gwĩtua na gwĩtũgĩria mũnene aroiga atĩa bishop ona we pastor Lucy ta mũrĩre twĩgĩte kũgeithania na guoko pastor Lucy wĩrĩgĩte kũgeithia na guoko rĩ Bwana asifiwe sana. Ucoke ume ona kũu ũke bishop nĩ anjũrĩtie ekwendaga atĩa nani nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthuri ũcio gacai gokaga agatinde na koya gacibu afu na itambaya ciao nĩ iria mahũraga itekũgacoka itambaya gacu na ũngĩkorwo wĩna gatambaya kagacu ũkĩhunjia ũthiĩ ũcenjie gatambaya nĩ karairia andũ ngoro. Tũtambaya twa kũhunjia tũkorwo twĩ tũthe nĩ mwaigua tungatĩri gĩtambaya gĩkĩ ndũbatiĩ kũhunjia nakĩo mathaa thikũ 4 kana mweri thiĩ ũcenjie gĩtambaya kĩ raithi tiũkaga ya kũiria andũ ngoro na itambaya gacu. Rĩu mũthuri ũcio agĩkoragwo na gĩtambaya kĩu kĩ gacu kĩa maitho ngamenya harĩa ũmũthĩ wabici no ĩrĩ hothithio wona eheria cai ũguo na kandathi iga mwena tondũ twakĩgũragĩrwo wetu ndathi na wabici agetera ndĩmũrie nĩkĩ ataranyua kĩ niĩ wakwa nganyua na nganina na ngaga kũmũ niĩ ndingĩtindanĩra nawe atakĩrĩ niĩ ũrarĩra niĩ atakĩrĩ ndĩ na kanua gaku rĩrĩa ndĩhingĩte rĩ ndũbatiĩ kũmenya na rĩrĩa itehingĩte ndũbatiĩ na tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa mahoya ngwĩciria nĩ kwĩhingia kĩte atĩa akanjũria agaka na wamenya maragia gĩthweri bane kwa nini ndugu kuulizi ni kwa nini sikunywi chai ngamwĩra nafikiria umeshiba. Hapana, sio kushiba. Kuna mtoto wa ndugu yangu na niĩ ndĩmũrerete na nĩ akue. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwĩciragia nĩ kũhũna ũhũ na rĩu gũkĩhũna ndũngĩkĩũria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũgeretie kũndũ na Ngai nĩ atũteithagia. Kajira sasa nilikuwa nataka uandike barua mathiũrũrũke wabici nĩguo twekaga kama watu watapata kafea angalau niende nikaombolesha nao watu na nĩ maheni. Rĩmwe twaharĩrĩirie thabarĩ twĩna anake twarutaga wĩra nao ona ũmwe nĩ twarĩ nake wĩra gũkũ Theophilus TV wa mathabu no cio mathabu arĩ my boss etagwo Philip. Ũguo ndũkanaire mũndũ ũcio wĩ harĩa mũrango-inĩ rũciũ no akwandĩke tũkĩmenya nĩ tũkũria mathiko nĩ marĩ na tũtikũmwĩra nĩ tũkamũtwa tũkĩhotha Ngai gĩkinya 12,200 akĩnengerwo na akĩoya leave ya gũthiĩ kĩ Masaka na ningĩ wabici andũ arĩa marutaga na government nĩ moĩ ngari ciothe cia wabici kiuma na nja nĩ cihũragio kĩndũ gĩtagwo work ticket. Nĩ niĩ ndakĩihũragia na no niĩ ngũcaini no niĩ ngũauthorize ngari yume na kũrĩa guothe kwenda gũthiĩ ĩkĩ atĩa githĩ ti ndĩrakĩhũthĩra nĩ gũcaini wega kũhoya maguta na gwĩkĩrĩrwo na rĩu tũgĩkinyita thabarĩ tũrathiĩ tũgakora njamba ĩkĩrĩa thamaki kũrĩa Homa Bay. Ona ithuĩ tũgaikara thĩ kũrĩa tondũ nĩ mbeca iria tũrahothe. Bwana asifiwe sana. Nagetie ndararikana atĩrĩrĩ andũ aya nĩo mararutĩte mbeca irĩkũ na ndaririkana gũtũria atĩrĩrĩ mũgĩrire kĩ ithuĩ tũramera tũkĩte training ya maũndũ ma cooperative areciria nĩ gũtũmwo tũtũmi tondũ nĩ twathiangaga thabarĩ ũguo Kenya nĩ thiũrũrũkangĩte Kenya yothe nĩ thiũrũrũkangĩte mũno tũgĩikara thĩ kũrĩa mbeca iria twekĩte atĩa na gĩtũria tũkinyĩtie education kũ ya Sako tukimaya sasa tukitoka hapa tũgũthiĩ mwena wa Elgeyo Marakwet tũgũthiũrũrũka ũguo agĩcoka wabici tareke ngwĩre mũndũ mũici nĩ mũici hata John walikuja kunishikilia na ithuĩ twamũnyitĩrĩire mwena-inĩ wa kũrĩa thama
Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamekuja nyumbani wakaona venye nyumbani na ithuĩ twamũnyitĩire mwena-inĩ wake kwanja ona niĩ ndarĩaga ngĩrĩraga ritho rĩmwe ndamenya ũrĩa twĩkanĩtie tondũ hatirĩ ũndũ ta ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ me mĩtugo ya kũhenania nĩ makuĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ andũ me mĩtugo ya kũhenania mena mabata ma kwao mĩciĩ na inyuĩ mũgagĩkua kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkanahenanie na thĩna gwaku mũciĩ na ndũkanahiũhe kũhotha kũndũ ũtoĩ ũrĩa kũha. Wahota gũkora nĩ mbeca cia thamaki irethu na niĩ ndoka mbeca-inĩ cia thamaki ona niĩ kũrĩa thamaki kwanja ndĩaga kamũtu ka mũhĩa ndĩaga gakima ka brown niĩ ndũgecirie ndiũĩ gwĩca niĩ ndũngĩngia atĩ wage kũruga ngũkaruga na ndĩa na ndĩcũne kĩ na Ngai atigwo arĩ onga. Bwana asifiwe sana. Kau nĩko nyendete mũno. Ndũkanahenanie nawe ndũkanahiũhe mũndũ wa kũhiũha kũigua tha ũhothe mbeca ciaku ikarĩo thamaki. Mwathani arogocwo. Ta rĩu gũkũ tũtiĩkaga launch cia nyĩmbo iria andũ mainĩte. Ndiĩtĩkagĩria kĩgongona kĩa Ngai gwĩkĩrwo magongona ma launch. No ndikũgiria wĩkĩra na hau na ndikwaga gũka. Mwathani arogocwo. Njĩtĩkagĩria o magongona marĩa mathĩrĩirio kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona pre-wedding yaku ndũgecirie atĩ gũka gwĩkĩra ha. No tũtingĩaga gũ-support kĩhiko-inĩ gĩaku, tũtingĩaga gũkũnyitĩrĩra. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gũthengia nĩ athuri kũgũragĩrwo atumia. Ahota gũtuĩka wanyu na ndũrame tondũ nĩ andũ aingĩ mamũgũri. Twĩ thĩinĩ wa kĩ? Ĩtumire kwa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ta wĩrutĩre ũira tũtigakorwo nĩ tũgũira na tũtiramenya. Tota ũkorwo nĩ twĩkire atĩa? We ta wĩrutĩre ũira ta wĩĩte rĩtwa John njĩtagwo John Gĩthire na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria thĩinĩ wa raini ya 8. Tahuhani thongori kũu Gibea na mũhuhe karumbeta kũu Rama. Mũcoke Mugebu kũu Bethi-Aven mũkiugaga ũũ wĩ mume thutha Benjamin. He mũtungatĩri ũmwe wĩ harĩa Kariobangi roundabout ũgĩthiĩ na Dodora ahingũrĩte kanitha wake akawĩta Bethi-Aven. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ũĩ meaning wega ya kiugo gĩkĩ. Akĩnjĩra nĩ ndagĩthomire ngĩigua kĩrĩtwa kĩroima kĩega Bethi-Aven Ministry. Ngĩmwĩra rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Mbu. Ũgũtũra ugithagio Mbu nĩa? Gũtirĩ mũndũ ũgatuĩka mũrata waku. Mũndũ wothe ũrĩũkaga agakorwo arĩ thũ. Mũkoigania Mbu. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ andũ arĩa mendaga gũtaarĩka. Akĩnjũria atĩ ngĩmwĩra humbũria Hosea. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Akĩnjĩra atĩrĩ mũtungatĩri njenjie rĩtwa. Ngĩmwĩra cenjia rĩtwa. Tondũ gũkũ andũ arĩa megũka matigũtuĩka arata kĩ? Matigũtuĩka arata aku. Nĩ andũ a gũkugithia Mbu. Oigithĩtie Mbu akũigithio Mbu nginya nĩ mawacimeni. Tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩerirĩria. Kĩrĩa gĩtũmaga wone gũkũ andũ mendaine na manyitanĩte tondũ ithuothe tũrĩ arata. Ona mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩenda gũtuĩkithania ũrata nĩ mũthuri ũcio wa tũcucucu na tũnjuko. Ũkamenya ĩno no ndaimono ũrĩa ĩhangagĩra gatagatĩ-inĩ ga tũmwe gwĩtwo Juda. Na ndĩngĩũrio no nginya weterere ihinda rĩayo rĩkĩ atĩa. Wendo ũrĩa mũkoragwo naguo ti wa Bethi-Aven wa kugithania Mbu. Nĩ wendo wĩna Ngai. Nĩ ngwatanĩro ĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Na ngwatanĩro ĩna ũiguano na ũrata wa Ngai. Haha ndingĩona mũndũ ugithagia ũrĩa ũngĩ Mbu. Ndathire ngĩmwĩra mũthĩnjĩri Ngai tondũ wĩ mwĩte ĩra Ngai akũhe rĩtwa. Na ndanateithia andũ aingĩ mũno ũhoro wa gũcagũra marĩtwa ma kanitha. Oni ũrona haha. Ngamera rĩu rĩtwa rĩtingĩrĩkia.
no maundu maya mokaga ungikorwo ni uthomete wega kiugo kia Ngai na gigagutaukwo. Ni ndamuhaire ritwa ria Theophilus Church, ndaheo ritwa ria Theophilus ndeciragia ni ritwa ria biacara ria kugira indo Uganda na ngeita Theophilus Fashion and Design, ngaigua ritiroka Theophilus Distributors, ngagira nguo na guku Isiri, nginya ndendetwo ni waria muno, mangwambithagia nguo itari kindu ngathi ngendia ngamatwarira ciao ngatigwo na faida. Ndahota kumahingĩca na matihĩngĩcĩka, ucoke uthake na mundu toyo. Bwana asifiwe sana. Ndirikana kwa hindi mwe ndaheirwo order Kamidi ino ya Kiambu, ndaheithĩtio ni mwanake ũmwe twathomaga nake, ngĩheo order nene na maranjũria atiriri, ni ukuhota kurehe nguo icio ũmũthĩ? Na ciarĩ cia 100,000. Ngimera ai, kwani hapa kuna kazi, na nginya tigiti wa kugira nguo Isirindi. Ndio wĩtĩkio ni urutaga wĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩguthuka he mwario na ndonetio kuga nĩ njũgũna, ngĩthiĩ he mwario ũcio ngĩmwĩra sasa hapa iko biashara, nĩtwaheo, ndĩrenda ũndwarĩre nguo irĩkũ, tondũ wa mbere we nĩwe wĩna nguo na nĩwe wĩna ngari. Akijulia na hii pesa unaona kama itatoka? Ngimwĩra siku mori tugitwara hakuhi nguo cia 200,000 na ciatigagia hakuhi 300,000. Ngimunengera ciake meri na tigiti icio ingĩ ngĩhũra thutha mũhuko wake, no nga biacara ikiuma yake, no ngahe mũndũ wa tunya, no nĩwe warutire wĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wĩna nguo cia kwendia na arenda ciendio rĩ, na mbeca ciake nĩ ciacoka rĩ, niĩ kũu kũngĩ ndandigire ngĩrute wĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ no menyo nĩ cia Ngai. Ngĩra mũtungatĩri ũyũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũra rĩkũgithagia mbu nginya ona biacara-inĩ yaku, nginya ona mũciĩ-inĩ waku, nginya ona kĩgongona-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega wĩharĩrie ugarure muikarire na muturire. Ona we angĩkorwo maũndũ marĩa ũreka nĩ makugithagia mbu, uma thĩinĩ wake, uma thĩinĩ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai tukinyie hau, nĩ mũhũtire Ngai asana no haha mbere maroiga kũrĩa thutha mũrarorwo ũru makio imundu ici cia haha mbere cionaga tarĩ ocio kanitha. Mũkũrumwo na ngoro na niĩ ndirĩ kĩ, ũguo gakiraga weterere andũ moi kana ũkoiga haku. Tene mũhũtire aca tũtirĩ uga niĩ ndirĩ mũhũ, wĩyaragĩrĩrie haku. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo, na ngerigĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. mareno nĩ nene Na ningĩ hinya, na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtooria, kĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, hotimĩtio nĩ Roho Mũtheru. mareno nĩ nene Na ningĩ hinya, na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtooria, kĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, hotimĩtio nĩ Roho Mũtheru. gũkena nĩ andũ arĩa Mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio
tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ondakinya igũrũ. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ondakinya igũrũ. Amen. Laini ya kenda ĩroiga atĩrĩrĩ, Efiraimu agakirio ihoru muthenya ũrĩa wa gũkananio. Atĩrĩrĩ, nĩ kuonania nyonanĩtie gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga ya Isiraeli ũndũ ũrĩa ũrĩonekaga oma. Ugai ameni. Anene a Juda-rĩ matariĩ tarĩa mangĩkũra itoka cia mĩhaka. Nikĩo ngamaitĩrĩria marakara makwa o ta mũiyũro wa maaĩ. Anene a kĩgongona-rĩ, ta thikĩrĩriai na mũnjiguĩre, no ndĩmũringithanie na andũ aya Juda arĩa makũraga itoka harĩa ihandĩirwo. Tera ũcio mũriganĩtie, ndũgakũre gĩtoka harĩa kĩhandĩirwo. Ndũkae gũkĩra mũhaka harĩa wĩkĩrĩirwo. Ta mũria nĩ waigua. Anene aya Juda matariĩ tarĩa mangĩkũra itoka cia mĩhaka. Ũcio nĩ Hosea ũraria, mũnabii. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩruta wĩra nao makorwo mahana andũ mangĩkũra itoka cia mawatho marĩa mekĩrĩtwo. Ndũkanaheo wĩra wa Ngai wende gũkũra gĩtoka kĩa watho ũrĩa ũhetwo. Tondũ wakũra gĩtoka kĩu, mũthiro waku wakinyĩra ha. Nĩ njũĩ itoka ikũragwo na itũmi nyingĩ mũno itiganĩte. No angĩkorwo nĩ gĩekĩrirwo na gĩgĩitĩrĩrio thakame ya gatũrũme, gĩgĩitĩrĩrio maguta ma Ngai, tiga gũgĩkũra. Mĩhaka ya Gĩkũyũ tene mĩkũngũgũ yahandagwo na tatha wa mbũri, gwagĩtuĩka nĩ gwagĩthĩnjwo ngatĩa. No ithuĩ mĩhaka itũ ĩkĩrĩtwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Mĩhaka itũ ĩkĩrĩtwo nĩ tondũ wa maguta matheru marĩa Ngai atũitĩrĩirie. Tiga gũtuĩka wa gũkũra gĩtoka kĩu. Tiga gũtuĩka ta andũ aya Juda. Aya maroneka nĩ andũ a mũhĩrĩga wa Juda, nĩ andũ a mũhĩrĩga wa ũthamaki, nĩ andũ a mũhĩrĩga wa ũthĩnjĩri, no nĩo mangĩkũra itoka cia wĩra wa Ngai. Nĩo mangĩkũra itoka cia wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Ndũkenyitithanie na andũ aya mangĩtuĩka kũmunya itoka. Bwana asifiwe sana. Na gĩtoka nĩ nyeki thaka mũno. Na gũtuĩkaga ona Sulaimani na ũtonga ũrĩa wothe arĩ naguo, na ũgemu ũrĩa wothe arĩ naguo, ndagemete ta gĩtoka gĩa gĩthaka. Tondũ kĩu kĩgemetio nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Na gĩtoka gĩtiĩtukanagia. Kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Sulaimani aringithanio na nyeki, tondũ we nĩ atukanire, nĩ atokoyanire. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ mũthamaki Sulaimani ndarĩkirie wega. Rekei twĩrirĩrie kũrĩkia wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ we ũngĩũrio Samson na Nebukadnezaru no warĩkirie wega, ũngiuga nĩ Sulaimani, ũngiuga nĩ Sulaimani. No Nebukadnezaru ona ikĩtie andũ mwaki-inĩ arĩkirie wega, akĩinamagĩrĩra akiugaga Jehova riri waku ũrotũũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ ndigũkũra gĩtoka kĩa wĩra wa Ngai. Na ũhoro ndĩramũhe nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ũhoro ũrĩa mũritũ twaragio tũgĩtheka, nĩgetha ũingĩre wega na ũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Anene a Juda ri matariĩ ta arĩa mangĩkũra itoka cia mĩhaka.
nikio ngamaitĩrĩria marakara makwa o ta mũiyũro wa maĩ. Nĩ waigua we? Watho ũrĩa ũheanĩtwo kĩgongona-inĩ tiga gũkũũra gĩtoka. Tiga. Ti atĩ nĩ maũndũ mamwe mariganagĩra. Mũndũ nĩ aheaga time. Ciana kona nĩ igimarire. Wone kana no magerie gũkũũra gĩtoka. Tondũ andũ a mũhĩrĩga wa Juda, thĩna wao nĩ kwenda kwendwo na kwenda gwĩtũgĩria kũrĩ andũ na kwenda kũmenyeka na gũkũũra itoka mĩhaka harĩa ĩkĩrĩirwo matiramĩrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani agakiuga atĩ nĩkĩo ngamaitĩrĩria marakara makwa o ta mũiyũro wa maĩ. Gũkũũra gĩtoka tu. Kuna tu watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo wa kĩgongona. Kuna tu watho ũrĩa ũheanĩtwo. Gũkũũra gĩtoka hanini tu. Ngai atua kũrekereria marakara make. Ekũmarekereria magũthererie ta mũiyũro wa maĩ. Ũguo menyerera. Werwo ndũkahutie ndũkahu. Werwo tiga ũgatiga. Nĩtũiguanĩra andũ a Ngai. Tũthiĩ na mbere. Hau kai hamũhutie tondũ na mwamaka. Kamũmunyĩte itoka cia kanitha andũ a Ngai. Na nĩkĩ hau mũtaroiga na hinya. Nĩmũmunyĩte itoka cia kanitha. Nĩmũmunyĩte itoka cia watho. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ kũmunya itoka nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. To gũkorwo munyĩte itoka na njĩra ya kũrakaria ũcio mũriganĩtie, na njĩra ya njuko, na njĩra ya rũthũro, na njĩra ya kĩnyũrũri. Marakara ma Ngai moka, nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona, tondũ megũikũrũka ta maĩ marĩ na mũiyũro mũingĩ. Menyerera ndũkamunye gĩtoka ngoro-inĩ ya mũndũ, meciria-inĩ ma mũndũ, ona mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ. Mwathani arogocwo. Tuthomere-inĩ 11. Efiraimu nake nĩ mũhinyĩrĩrie, naguo ũhoro wake ũkahotomio ciira-inĩ, tondũ nĩonire arĩ wega arũmĩrĩre o maũndũ ma tũhũ. Tero ũcio mũriganĩtie, tiga kũrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ. Tondũ warũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ na wĩna kĩrathimo gĩa kĩgongona, ũgũtũngana na mĩtino ĩtaragũtigithĩria. Tondũ maguta nĩ maragwĩta ũcoke na kĩ? Na kũrĩa woimire. Bwana asifiwe sana. Maguta nĩ maragwĩta ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩ Efiraimu nake nĩ mũhinyĩrĩrie, naguo ũhoro wake ũkahotomio ciira-inĩ, tondũ nĩonire arĩ wega arũmĩrĩre o maũndũ ma tũhũ. Tondũ wĩ mũrathime na rũrũ nĩ rũciaro rwa mũndũ gwĩtwo Jakubu. Ona rũrathima ahĩngĩcithanĩtie moko, kĩrathimo ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arekereirie. Tondũ rũrũ nĩ rũciaro rwa Jusufu. Jusufu aciarĩtwo no. Nyina wa Jusufu etagwo atĩa? Mamu wa Josefu etagwo atĩa? Mwathani arogocwo. Ati etagwo atĩa? Tatiga gũcokia Pastor tondũ metere marorete ũrĩa gwĩka kĩrĩa. Macokio ũrĩa gũcokia. Moige o ũguo pastor witũ iga. Na gũthoma ithuĩ tũthome. Efiraimu nake nĩ mũhinyĩrĩrie, naguo ũhoro wake ũkahotomio ciira-inĩ, tondũ nĩonire arĩ wega arũmĩrĩre o maũndũ ma tũhũ. Nĩkĩo niĩ ndariĩ ta memenyi harĩ Efiraimu, ona ngatuĩka ta woru harĩ nyũmba ya Juda. Bwana asifiwe sana. Laini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Efiraimu eiguire ũrĩa arwarĩte, nake Juda akĩona ũrĩa agurarĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo Efiraimu agĩthiĩ Ashuri na akĩrekania kũrĩ mũthamaki ũrĩa wetagwo Jarebu. No we-rĩ, ndarĩ hingo angĩkĩhota kũmũhonia ndwari yanyu, ona kana amũhonie nguraro cianyu. Gũtirĩ hĩndĩ athamaki kana andũ arĩa marĩ igweta mekũhota gũtũhonia. Jesu witũ nĩwe ũkũhonia. Ũhoro ũyũ nĩ mũritaritũ hanini, no tathiĩ ũcokere wega kuma Hosea 5:8, ũcokere wega na wĩre roho wa Ngai agũtaũrĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, amũrĩ niĩ nĩ ngatuĩka ta mũrũthi harĩ Efiraimu,
na nĩma Juda akiuga na ũhoro wa mũrũthi rĩ, ona guka weri amwĩtire kĩana gĩake thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 46. Mũndũ gwĩtwo Jakubu akĩrathima ciana ciake, arathimire Juda ta kĩana kĩa mũrũthi, na agĩgĩathĩrĩria ũtongoria na ũthamaki, na akĩrwo nginya ũthĩnjĩri ndũkoima nyũmba-inĩ, na nĩho rũciaro rwa mũrũ wa Ngai rwoimire mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Mwathani arogocwo. Nĩtwanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndwari citũ ikũhonio nĩ mũhĩrĩga wa Juda. Amu rĩ, niĩ nĩngatuĩka ta mũrũthi harĩ Iburahĩmu, ona ngakorwo ta ngatia nyanake harĩ nyũmba ya Juda. Niĩ ona niĩ nĩngatamburanga njoke ndĩthiĩre, nĩngatamburanga njoke ndĩthiĩre, ona ndahane na gũtikagĩa mũndũ ona ũrĩkũ ũkahota kũhonokania. Ugai amen. Ũnabii ũyũ wa Isaia nĩ mũritũ mũno. Korwo twagĩa na mahinda andũ matarĩ ahũtu, kana no ũhote kũmarehera gacai gũkũ Esther manyue tũgĩthomaga. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Rĩu nĩmenyerete kũnyuĩra gacai harĩa nja. Nĩ kariũka rĩmwe ĩ, tondũ harĩ ũndũ ũtangĩhota gũtuĩkania, na tondũ irio nĩ ciendana ndane ya irio, na nĩ mũndũ wa Ngai waririe, he maũndũ tũtangĩhota gũkĩrũkana na kĩ namo. No ũhoro nĩ ũrabatara gwĩcirio na njĩra nditũ mũno. Tareke ngũthomera-inĩ ya 15 ngĩrĩkie, ũthiĩ wĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Nĩ gũthiĩ ngathiĩ njoke handũ hakwa mũira wa moimbũre mahĩtia. Elija kiuma mũciĩ arĩ na akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩoithio mũhianano nĩ Jezebeli. Elija no ruagĩra Ngai mũno, makĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Jehova mũtungate, ningĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Jehova tũmũtungate, ningĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. ona ihinda-inĩ rĩrĩ Gũtarie andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra, cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra nĩ ũhoro wa Mwathani. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali nĩmatindire makĩoya Baali na ndigana kũmetĩka
cia rĩrĩa erinjokire gĩthaitha Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ gĩcina kĩgongona Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha oi akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu na mĩaka ĩtatũ inagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai ona ihinda-inĩ rĩrĩ gũtarĩ oi andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda oi nĩ kwaga kũiganĩra ũhoro ũrĩa menaguo Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha oi akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu na mĩaka ĩtatũ oi agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone gũkũgĩa ng'aragu na mĩaka ĩtatũ inagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai andũ maregire Ngai Isiraeli makĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli rĩrĩa erinjokire Bwana asifiwe sana. Ndona mũtirĩ toro laini ya 15 na nĩyo ndĩrarikia nayo ũthikĩrĩrie wega na ũnyite nĩ gũthiĩ ngathiĩ njoke handũ hakwa mũira wa moimbũre mahĩtia na marongorie ũthiũ wakwa nao mona thĩna rĩ nĩ makanongoria na kĩo Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na tũtingĩhota gũgĩtaũkwo ũtatũhete roho wa ũũgĩ na ũmenyo tũtaũrĩre kiugo gĩkĩ ona tũgĩgĩthoma nĩ tũgĩthoma mĩciĩ-inĩ itũ tũtaũrĩre nĩ ũrathi mũhithe mũno nĩ Hosea na tondũ Hosea ataragwo gatagatĩ-inĩ ka nabii arĩa kũrĩkĩrĩria kanabii arĩa kũrigĩrĩria marĩ na ũũgĩ mũingĩ wa thĩinĩ twegaĩra ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩkĩ na twegaĩra ũũgĩ na ũmenyo wa Hosea nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aya marĩithio matungate nao mamenyerere tha ciaku reke imakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nyita sadaka yaku na nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na andũ matige kũhenania na icunjĩ cia 10 tiga kũhenania na gĩcunjĩ gĩa 10 kama sio fungu la 10 toa kwa sanduku ya dhabihu tiga kũhenania ni nyendaga ũgae thayũ na gĩkeno no tongo heanĩirwo igũrũ no wahenania nĩ gĩkuũ kĩonekaga maruta-inĩ nĩ gĩkuũ kĩonekaga ruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire tiga gũtunya Ngai indo ciake ruta mũhothi wa kwĩyendera ũrĩa wagĩrĩire no rute magongona ũrĩa magĩrĩire tiga kũhenania na waigua ngĩkwĩra ũtige kũhenania ũtige kũhenania rũgamai na igũrũ tũrehe indo citũ tũnyitĩte na guoko kwa ũrĩo tũkiugaga ciugo ici Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ĩno nĩ thigino yakwa ndahanda kĩgongona-inĩ gĩaku ĩno nĩ ngwatanĩro itũ nawe Ngai teithia ngorwo ndahanda tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church Jathaini igongona-ini ritu ria mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Nitwakwambararia muno mwathani uyu nitukwanirira na nitukuheana ngoga yaku uria etarie na uria ehana muthenya uyu na uria ukoragwo uri mwamure tukanyitanira hamwe tugitongorio ni Bishop John Githiri tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa ohoti gwata unene wake. Mahoya manyu ni maigue na Ngai ni amathikiriirie ritwa ria Ngai witu rironeneha na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. We munyiti ugeni kuria tugakorwo tugithathaia Ngai na nyimbo tukimwambararia na kumugosha tuhoe Ngai twitikitie na mana roho ukorwo andu aku mena thayu ni ritwa riaku itheru ni ritwa riaku riri hinya ni thengio ni tondu ni utuhotaniire Ngai ona gwakorwo kigeranio kiri okuo mwathani tuteithie kuhotana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu maria marituhagia wira wa andu aku maroho maria matumagwo na maria metumaga na maria mari miri mehandite ni ndamakararia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na makaria turutwo na maandiko ma Ngai uria mutura moyo. Riu tigai kuhahatiria Ngai kuhiriria imomuo tigai kuga ni tuiguite ona gukoka imomuone ukani momuigue ona ukai momutaukwo ni uria ta ni uria tari. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiugaga iguru riothe rigicaya rikiuga uiya wakwa kai kuria thi kuri na haroi kuona mucukaniriri wa ariu na ari aithe witu ni aharurukio kuo kai kuri na haroi na nigetha hakinye hau uririkane Saitani ni mangethanire na muraika Mikaeli. Saitani akiarahuka na araika ake nake muraika Mikaeli akiarahuka na araika ake bare kigia matu-ini uguo Ngai witu ni mumbara ndukana makio niki. Ririkana ni tariki 7 mweri wa 3 kuria Theophilus Church Jathaini ngomongo kwambiriria thinashara cia rucini ni ugakinya tene. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu naye ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyĩmbo nĩguo kuheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona ciada thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa